Kĩũngano gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kĩrehete amwe arĩa makoretwo ũrĩmi-inĩ na arĩa matanyĩte kũrika kuo rita rĩrĩ makĩhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Koguo no twende gũ take over ũrĩmi ũyũ kuma kũrĩ aciari aitũ, tũingĩrie tekinoronjĩ njerũ nĩgetha tũhote gũtwarithia ũrĩmi witũ na hau mbere, na nĩgetha nginya tũtuĩke, tũtige gũtuĩka andũ a kũ depend kũheo msaada na kũu nja, tũtuĩke andũ nginya a kũheana msaada. Wa mbere kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kabaru nĩ tũkoragwo na challenge ĩmwe ya gũkorwo onokorwo kwĩna mĩgũnda mĩnene andũ matirahota kũgetha magetha mena mena ũingĩ nĩ tondũ andũ mahũthagĩra o method iria twahũthagĩra tene o kuma ũndũire. Rungu rwa mũbango wa Tupande ũrĩa ũtanyĩte kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ 300,000 gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, ayuthi nĩ morĩtio kũhũthĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kuo kũrĩma indo itiganĩte itemi-inĩ rĩa kwĩhũnia o ene na kũhũnia bũrũri. Tũranjia na ũhoro wa the horticultural crops mũno mũno ũhoro wa mboga mboga, nyanya, itũngũrũ na indo ta icio. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa, wa, wa bũrũri ũyũ witũ matirĩ manyita ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ monaga ũrĩmi tarĩ kũherithio, tondũ rĩrĩa makũraga matũragwo mĩgũnda, matũmagwo mĩgũnda na kĩboko. Mũtaratara ũyũ ũrĩa wĩkĩranĩire ngirimiti na kanjũ ya mangavana Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na motungata ma maabitha a ngirigaca, indo iria ibataranagia ũrĩmi-inĩ, oro hamwe na thoko ya indo icio. County ĩrĩ na extension officers na ĩrĩ na maofficer marĩ ground koguo nĩ makũrutithania wĩra mũno na Tupande na One Acre Fund magĩtigĩrĩra maũndũ mau nĩ marakinyanĩra. We're also focused on irrigation and finally on technology and making sure that technology is a part of the partnership. Gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũgayaga mĩgũnda yao kũrĩ ciana ciao o tene, makĩria iria cionanĩtie wendi wa gũkorwo ikĩingĩrĩra ũrĩmi nĩguo kũmahe mweke wa gwĩkũria. No twende thirikari encourage mũno maũndũ ma jua kali tondũ nĩmo matũteithagĩrĩria kũrĩthondeka inputs ta macembe, mabanga marĩa mahũthĩkaga mũno ũrĩmi-inĩ, na bado ĩnyihie rĩngĩ ta import duty cia indo ta matinga marĩa mahũthĩkaga harĩ kũ increase products cia agriculture. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.